Kurerikana ngarari cia ugai wa mugunda nicio citigite family ino igicakaya gikuo kia endwa ao eri aria ni ario a ithio mo ituri-ini ria Gatei Gatundu ya Rugongo thutha wa Stephen Kamau gutheca mũrũ wa ithe na kahiũ nake aracoka kuragwo ni muingi uria urari na marakara. Turamũkorire gwĩte haha na thete kindu tuhiũ tutano na karia karari koru ni gaka ka ngoro muthu ucio gwitwo Kamau kinya baba eho ona ni ohithitie baba na akimwira Kamau ni wanyonithia njaga ciana ona yo kondu njaga ogu na mugunda wakwa ugikarimo karima na tuthu. Ni ndugamano iria irikanite ikoretwo kuo kwa ihinda iraya na kuria area ya mathukirwo igirĩrĩki wa gutigirira mugunda ucio wa eka 25 ni wagayo thutha wa kurema kugaika riria aciari ao mari muoyo ni undu wa ngarari. Horo wa migunda ni utuire kuo managucaniria migunda othe tondu heigo watukete ni ukugayo na gutiagire na kihonia riu thutha uyu niguo turaiguire no guo maroranagia mugunda ucio. Ni tutigite na kiha kinene tugakiuria atiriri riu mugunda uyu ri tondu tugwikwa ithuothe ri ugakirimwo nia na baba witu ni atuonereirie wega o Kamau no wagirire muthe akarire na taito taito yothe iyo waigua eka 25 nio moi kurieri. Ni giko kiria githiite na mbere na gutungia family ino kigiriko kinene makiuga ati thengia ya nyumba iyo gukorwo ni atumia atatu matingire kuona endwa ao makionanira matharaita ringi ni undu wa kiugo tiri na andu acio na hindi iria gukoretwo kwina horo wa kugaya migunda andu acio nio makoretwo mathuritwo me administrator ucio agathurwo githaku kiao na agathurwo githaku kiao koguo ndu tumakitie no gaturigithia muno. Advice yakwa kwi andu aria nene gutukira tuonie igacira tigai gutuonia turagane like anoko ni ki murarwira it doesn't matter. Gukiri uguo riu marenda thirikari kuingirira na gutigirira mugunda ucio ni wagayo makiuga ati aria makuite ngero-ini ino nio mehokeirwo guthita gikuo na kugaira aria angi no maraturaga magucanagia makiuga riu matiwe no wina taito ya mugunda ucio. Na ithiri ihoya turehoya ni thirikari ingirire mugunda witu koretwo na ngui kuma turi anini no tuhoye thirikari ingirire mugunda wayo tondu ko tigari mugunda utari wagayo ngui cingironekire. Family no riu irehoya thirikari kuingirira na ihenya na gutuithania ndugamano ya ugai wa mugunda uyu amungucanio yathii na mbere ya gutuika ugwati munene kurio. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatei Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi.